Ikinya rĩa kweheria wabici Vice Chancellor wa University ya Meru Romanus Odhiambo nĩ mũgarũ na watho. Ũũ nĩ kũringana na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu ũrĩa rĩu wathanĩte Odhiambo gũcokio wĩra na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake, Machogu augĩte kũringana na gĩcunjĩ kĩa 35 kĩa watho wa university mwaka wa 2012, kanjũ cia university cia mũingĩ ibatiĩ gũcagũra vice chancellor igĩteithĩrĩrio nĩ minista wa gĩthomo, mũtaratara ũrĩa ũtanahũthĩka gũikia nja Romanus Odhiambo. Ndũmĩrĩri-inĩ yake oho, Machogu nĩ athanĩte gũcokio wĩra gwa Vice Chancellor Romanus Odhiambo gũkinyĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Oho ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũkĩendwo gũtigĩrĩra mathomo nĩ macokereria gũkinyĩria tarĩki 8 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Machogu augĩte itĩna rĩa kanjũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtungata yunivasĩtĩ-inĩ ĩno rĩgũkorwo rĩkĩinĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 ciũkĩte na kũrũmĩrĩra watho. Kanjũ njerũ ĩrĩa ĩkũingĩra wabici nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtuithania maũndũ makoniĩ Vice Chancellor ũrĩa ũkũerera wabici. Mũthenya wa ira, arutwo thukuru-inĩ ũyũ maratindire nditimũrano-inĩ na maabitha a borithi thutha wa kũrũrũngana magĩtetia kũrũgamio wĩra kwa Odhiambo, ikinya rĩrĩa maugĩte rĩtirĩ na ũtheri o wothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.